Mweri ũmwe mũhĩtũku thogora wa betũrũ nĩ wongereirwo na ciringi 8.19, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie rita ya maguta yendagio na ciringi 115. Ĩndĩ rĩu thogora ũyũ nĩ wongererekete makĩria thutha wa betũrũ kuongererwo na ciringi 7.6, ndithũrũ nayo ĩkongererwo na ciringi 5.7, gũkũ namo maguta ma tawa makĩongererwo na ciringi 5.4. Kumana na kuongererwo gwa thogora ũyũ, rĩu rita ya betũrũ Nairobi ĩrendagio na ciringi 122, ndithũrũ ĩkendio na ciringi 107, maguta ma tawa makendio na ciringi 97. Murang'a betũrũ ĩrendagio na ciringi 123, ndithũrũ ĩkendio na ciringi 108, maguta ma tawa makendio na ciringi 98. Embu betũrũ ĩrĩendagio na ciringi 123, ndithũrũ ĩkendio na ciringi 108, maguta ma tawa makendio na ciringi 98. Nyĩrĩ betũrũ ĩrĩendagio na ciringi 124, ndithũrũ ĩkendio na ciringi 109, maguta ma tawa makendio na ciringi 99. Nakuo Nanyuki betũrũ ĩrĩendagio na ciringi 124, ndithũrũ ĩkendio na ciringi 109, maguta ma tawa makendio na ciringi 99. Kuongererwo gwa thogora wa maguta gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ igũtha inene kũrĩ mũingĩ, amu nyongerera ĩno ĩgũcũngĩra thogora wa indo itiganĩte onaguo wongererwo, kwa mũhiano thogora wa irio na thogora wa thitima, ũndũ ũrĩa ũgũtũma mũtũrĩre ũthiĩ na mbere kũritũha, na makĩria kumana na mĩtũrĩre ya andũ aingĩ gũtharara nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Kwambatĩra gwa thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ kũrerĩkana gũcũngĩrĩirwo nĩ thogora ũcio kwambatĩra thoko-inĩ ya mabũrũri ya maguta kũrĩa Kenya ĩgũraga maguta mayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.